Nyina wa boita nyathini. Nyina wa boita. Thukuru-ini wa busara umwe na wa Nyahururu. Nitagona. Arutwo makionania kuhigirira kwao hari kuina nyimbo cia unduire, kugana ng'ano hamwe na kuga marebeta. At the eastern horizon of Mount Kenya, famously known as Kirema kia Menenyaga. Monanio maya ma unduire marahariirio thukuru-ini uyu, muoroto munene ari kurehe hamwe arutwo kuma nduriri itiganite, mathome, mohigirire na makungure unduire wao, na oho mahimbirie unduire wa nduriri ingi. Wiki iyo ciana ikoretwo ikiria irio itiganite cia unduire witu, uguo ni ukonaga ciana igikena muno, cikinywira ucuru kaihuri-ini, cikinywira iria ria mwetha kuma haria kanya-ini. Thengia wa kuina nyimbo cia unduire, arutwo maragĩa na kamweke ga kuria irio cia unduire, guthomithio mahuthiro ma indo cia tene ta ihiga na thio, Kenya gatagati ka ingi. Mwarimu munene thukuru-ini uyu akiuga hari bata aciari guthomithia ciana maundu ma unduire na muno makiria thiomi ciao niguo mamenye kihumo kiao na matwarithie thiomi icio na mbere, amururu rutari njau ni kuhuka ruhukaga. Na ruthiomi rwao rwa ugikuyu matirui, na ni ukuigwa makirehe kindu gitagwo kwaria ruthiomi rwa gikuyu ta githungu. Uguo aciari mena undu wa bata mabataire gwika. Oho arutwo ni marutĩtwo gũikarania na thayu na ndũrĩrĩ ingĩ na gũthomithio ciĩgiĩ mĩikarĩre na ũndũire wao, amutathiaga oigaga no nyina urugaga wega. Mwarimu munene wa thukuru uyu ni akenire mutaratara mweru wa githomo, akiuga ni urahe arutwo kamweke guthomithio thiomi ciao na kumenya makiria ciĩgiĩ ũndũire wao na wa ndũrĩrĩ itiganite. Monanio maya marahariirio gwa kahinda ga kiumia kimwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.